Mabũrũri kwĩbanga nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maguta, no Kenya tũrĩ na mwĩhoko. Thirikari nĩ ĩretha thoko ĩngĩ ya macani thutha wa mbara kwagagia Iran. Ũkui gũtharara barabara-inĩ ĩrĩa yakagwo no ĩkĩrũgama ya Gatũkũyũ Igamba. Mwĩroreri, nĩ mĩaraho mĩega ya tarĩki 26 mweri wa gatatũ mwaka wa 2026. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra, tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho, na niĩ kwa mũhiano mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari ya Kenya ĩkiuga atĩ gũtirĩ na thĩna wa maguta bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mbara kana kũrũmĩrĩra bũrũri wa Iran gũtharĩkĩrwo nĩ Amerika. Mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩbanga na thĩna ũyũ ũrĩa ũthingithĩtie mabũrũri ta Philippines. Rũhonge rwa ũramati wa hinya thĩinĩ wa thĩ IEA thirikari ciratarwo ciyũkie angĩkorwo nĩ cirenda gũkuhĩrĩria hathara ya gũthingithia kana ya gũthingithia kĩa gũthingithia ũnyihu wa maguta. Wawerũ wa Nyambura no twambĩrĩria mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho na riboti. Mũcemanio-inĩ na andĩki a mohoro ũrĩa bũrũri-inĩ ũranĩte mũkana wa kwaga kũũria ciũria, augĩte bũrũri wĩna maguta ma kũigana ya wagagu ũrĩa ũtũrĩtwo nĩ itharĩkĩra rĩa Amerika Iran. There's no shortage of fuel in the country. Our systems from importation through storage, pipeline distribution to the retail network are functioning upon the public to remain calm and continue the normal purchasing. No mbica ĩrĩa Akenya maracorerwo nĩ thirikari yao nĩ mũgarũ na ũma ũrĩa ũrĩ mabũrũri-inĩ maingĩ, mamwe manene na mangĩ matongu na meuge gũtũkĩra. China kwa mũhiano nĩ ĩrũgamĩtie wendia wothe wa maguta mathambie kũrĩ mabũrũri ma na nja. Thirikari ya India arĩa marahithia mĩtũngi metereire thogora wambatĩre nĩ marutĩirwo mũkana. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Ngeretha nĩyo ĩbatĩrĩtie nginya ya meharĩrĩria nene na njĩra ya kũhũthĩra watho wa hinya wa thitima wa 1973 ũrĩa ũretĩkĩria wendia wa maguta na gĩthimi, gwatha ngari cinyihie ihenya gũkua maguta gatagatĩ-inĩ ka mĩtaratara ĩngĩ mĩritũ. Ngwatanĩro ya kũramata hinya wa thĩ nĩ ĩrutĩte mĩtaratara 10 ĩrĩa kwahoteka nĩguo kũnyihia igũtha rĩa ũnyihu wa maguta ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhutia mabũrũri maingĩ mweri-inĩ ũkĩte. IEA ĩrenda thirikari ciathane thibindi ya ngari ĩnyihio na kilomita 10 harĩ o ithaa, thabarĩ citarĩ cia o mũhaka citigithio, andũ mahĩmbĩrie ũndũire wa kũhũthĩra ngari ĩmwe, na kwahotekeka andũ matige kũruga ngasi ĩndĩ mahũndũkĩre mariko ma thitima. Kĩũndũ-inĩ ĩracokia meciria ma mũtuthũko wa COVID-19, kũrĩ na rĩendekithia rĩa kũnyihia mĩthenya ĩrĩa aruti wĩra marathiĩ wabici-inĩ na arutwo marathiĩ thukuru. Gatagatĩ-inĩ ka wagagu ũyũ, mabũrũri mamwe nĩ marũnde nĩ thĩna wa maguta ta Philippines, kũrĩa thirikari yanĩrĩire ihinda rĩa wĩhũge na itugĩ ciothe cia economĩ ya bũrũri ũyũ cigĩthingithio. Wona gĩkundi gĩa itoi kĩa harĩa igana kĩa wonjoria wa ũgeragĩra. Njĩra ĩrĩa ĩhingĩtwo kahinda-inĩ gaka nĩ Strait of Hormuz igana kĩa wonjoria wa thĩ. Mwena kanya gwĩkaga mĩcemanio mũrĩbatagia maguta manga gaciumia cigana ũna maũndũ nĩ magũkorwo mũno na handũ ha maũndũ mahiũhe nĩ ũndũ wa andũ kũmia ciongo na kũmia ngoro nĩ moke magũithie bei ya maguta na njĩra ya kũgũithia magoti. Mabũrũri marĩa mangĩ magĩthiĩ na mbere na kũhanyũkia meharĩria maya mũkana ũrĩa IEA ĩrutĩte, Akenya mararigwo nĩkĩ kĩratũma thirikari yao ĩthiĩ na mbere na kwendia mwĩhoko yonekane ĩgĩtandũkia makinya kĩene kwĩrica marũrũ marĩa mararathwo mekuona thĩna wa maguta thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ rĩu thirikari yugĩte nĩ kũrũmĩrĩra gũthara gwa thoko ya macani ma Kenya bũrũri-inĩ wa Iran na mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu kũrĩa nĩkuo thoko nene ya macani ma Kenya no kũrĩ na mbara. Ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa ũrĩmi Paul Rono akĩaria arĩ akiuga ikinya rĩa gwetha thoko ĩngĩ ya gũtirĩrĩra mũrĩmi wa macani kumana na hathara ya macani kwaga thoko. Kenya yendagia macani makĩria ma kiro mirioni 13 thoko-inĩ ya bũrũri wa Iran marĩa mathũkũmagĩra makĩria ya ciringi birioni 4.2 na ona mabũrũri mangĩ ma Kĩarabu nĩmo thoko nene ya Kenya ĩrĩa rĩu ĩthararĩtio na macani makomete thoko-inĩ ya Mombasa. Asai ya upande wa Pakistan, China, Egypt, UK na upande zingine. Tayari tumesambaza mbolea milioni 5 million na zingine zinafika. Ningekuwa Mombasa kulisilo kubwa kubwa kuleta mbolea, unaona kuna kasoro kidogo kwa sababu hiyo vita yote ilitusumbua. Na naona meli inazungushwa kwa bahari, imepita South Africa lakini imefika Kenya sasa. Na rĩrĩ kambĩini ya Niko Kadi bũrũri-inĩ muoroto arĩ kũria andũ ethĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo morĩtio onao kwĩyandĩkithia nĩguo gũkahota gũthura atongoria marĩ na wĩigĩrĩrĩki mwaka-inĩ wa 2027. Marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na maobitha a wathani wa matũra kĩrĩa gĩtabanĩirio Rongai. Wacuka wa Kĩarie arĩ na riboti makĩria. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wao na maobitha a wathani wa matũra mwena wa Rongai, mbeũ njĩthĩ kuma Rongai maugĩte nĩ metĩkĩrĩte kũnyitana na kwaria marĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo gũtigĩrĩra matirahũthĩka ũru nĩ ateti hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano cia mwaka ũkĩte wa 2027. Mwanzo lazima tuoneshe kila sehemu tumeamua kama wana Kajiado North na ikuwe funzo, kwa sababu hatutaki kutumika tena, na tusipotumika Kajiado North hata wao hataweza kutumika, na najua maneno itaenda vizuri na tumeshikana kama mavijana. Maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo magĩtũmĩka na gũtiganĩrio ithurano ciarĩkĩrĩra ũũ atĩ ona tabarĩra iria iramahutia itikinyanagĩrio. Rĩu makĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kambĩini ĩrĩa ĩrĩho ya Niko Kadi. Tunashukuru serikali kwa ile kidogo ambayo imefanya, kwa sababu tunaona kama infrastructure hapo Ongata Rongai tunaona wanatujengea modern hall ambayo tutatumia katika shughuli za talanta ya vijana, na pia tunaweza kuhimiza kwamba tuko na nguvu sisi kama vijana tunapokuwa na kura, kwa sababu kura yako ndio silaha yako. Ndio maana tunasema sisi wote ni lazima tuwe kadi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi ambao wanajali maslahi ya sisi vijana. Mwena-inĩ wake mũnini wa kamishona Rongai Abdishakur akiuga marĩ cemba gũtigĩrĩra ũgitĩri mũgacĩrithie kambĩini-inĩ ĩno, na onake agĩtĩtĩrithia ciĩgemainie na mbeũ njĩthĩ kuoya kura. Chukue kura. Young people, shida yetu ni kwamba huwa tunapiga kelele na huwa tunakuanga na emotions. Tunaamka, si unakumbuka last year Kenya nzima from Marsabit to huko Maralal, mko upande ya vijana wamejitokeza, lakini shida wakati matters huwa hatujitokezi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Rongai, Kajiado ya Rũgongo, Ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya thama na motungata ma mũingĩ ma thirikari Belio Kipsang augĩte kũrĩ na ibandĩ 460,000 itoetwo nĩ ene kuma wabici-inĩ cia thirikari. Kipsang akĩũria ene gũciana, na oho ongereire kuga wandĩkithia wa ibandĩ nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithania na hau kabere, gũkũ akĩrĩra arĩa matoete ibandĩ meyandĩkithie. ID uncollected ID is still a challenge. I say that it has accumulated. It may not be a challenge now with the fast turnaround time, because those days when it took you months to get your ID, sometimes people waited until they left them. We have 460,000 IDs which have been produced and collected. And through this sensitization of chiefs and engagement, remember we had Jukwaa la Usalama, and then now we have this Usajili Mashinani. Using all these mechanisms and now bringing in our national government administrative officers, then we are using them to be able to distribute this. Ikundi iria ihũranagĩra ihoto cia atumia rungu rwa iburi ĩrĩa Women Defenders Coalition nĩ matetetie kwĩgucia kwa macira makuruhanĩte na ihoto cia atumia na airĩtu magoti-inĩ, hamwe na atongoria a ikundi ici kũguoyohio nĩguo matikorie ciũria kana gũtetera ihoto cia atumia. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu arĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa atongoria a ikundi ici cia atumia mareyaria na kũrekereria ndũmĩrĩri yao. Kũthĩ tũnyitanĩire na ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia arĩa maramatura na marĩa marenda thirikari ĩkĩmamũrĩka kwa mahinda maya, hĩndĩ ĩrĩa marauga ciĩko cia uni wa watho ũrĩa ũrakuruhana na atumia cithiĩte na mbere ikĩongererekaga, na nĩkĩo tũcemanĩtie nao mũthenya wa ũmũthĩ makĩũria ciũria ici. Njĩtagwo Njoki wa Goko kuma Kiambu County, ndutaga wĩra na End Femicide Kenya Movement, ndĩ coordinator wa Kiambu County. Nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrio mũno na security itũ ĩgakorwo ĩ at risk mũno mũno, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ tũkambia gwetha haki kana gwetha ũteithio kuma gwĩ thirikari-inĩ, nĩ ĩrakorwo ĩgĩtuona tũtarĩ andũ. Twakora nginya mbunge-inĩ makĩarĩrĩria maũndũ maya nĩ maramateanĩria nja, matirona tarĩ ũndũ mũnene, na kuona nginya mũtongoria wa bũrũri ĩno ĩ angĩkorwo wa kwarĩrĩria ũhoro wa mũtumia kũragwo na akona tarĩ ũndũ ũhana ũguo tarĩ jokes aramake kũu nja, ragani wothe wĩ gũkũ nja ĩ akamenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ ihoto cionekaga. Na rĩngĩ nginya kesi hĩndĩ ĩrĩa yandirwo kuma yakorwo ĩtĩkĩte a very long period of time, nĩ kũmenyekanaga justice delayed is justice denied. Ana kama Felista Abdalla, mimi ni mwanamke mtetezi wa haki na mimi ni mmoja wa coordinators wa End Femicide Movement. Tungependa msaada wa kidigitali kwa sababu tumeona siku hizi digitali imeanza kutumika vibaya sana sana kuangamiza wanawake, kuwanyanyasa na hata kuwadhulumu. Tungependa serikali ifanyie kazi ripoti hii ya femicide haraka iwezekanavyo. Na hatungependa tu ifanyiwe kazi, tungependa serikali ifanye uwekezaji sio tu wa kazi bali pia wa pesa. Fedha hizi zisiende tu kwa mashirika ya kiserikali, bali mashirika ambayo ni ya mashinani, mashirika ambayo yanaongozwa na wanawake na wasichana wadogo ambao wako mtaani kila siku usiku na mchana kufanya kazi ili wanawake wapate haki zao. We observe an increasing restrictive civic environment characterized by misuse of law, arbitrary arrests, surveillance, and punitive legal measure aimed at silencing dissent, particularly among women defenders and rights activists. The discriminatory targeting institutions that attack on human rights include through regressive legal regimes and administrative action remain of growing concern that needs collective interventions as a safeguarding mechanism. Na thirikari hinya ũrĩa ĩkoretwo naguo hinya ũcio gũtwĩra ũrĩa magĩte airĩtu gũthiĩ kĩrico gũtwĩra ciana icio iraumire rĩ nĩ Atĩ gũtirĩ mũndũ ũrethingithia, hatirĩ mũndũ ũnoria ũhoro ũcio. Ithuĩ twĩ ta atumia nĩ tũroria kana nĩ tũrakoma, nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, NIS na county government ya Kericho matwĩre atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ ĩno tondũ ndĩnathiĩ na magũrũ, tondũ ĩrakĩrĩ mĩĩrĩ rĩ, mĩĩrĩ ĩyo ĩronekanire atĩa makaburi-inĩ macio, na ciana icio rĩ ciraumire kũ? Tondũ angĩkorwo nĩ tuonete gũkũ nĩ gũkoretwo na ũhoro wa organ trafficking, nĩ gũkoretwo nginya na ciana iria ciĩ street-inĩ ikoretwo ikĩeherio na njĩra ya ngungo, no tũkoria atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ ĩno nginyagia ndagĩka ĩno rĩ, nĩ tũrerwo gĩtũmi kĩa mĩĩrĩ ĩno? Kĩenda gwĩkĩrwo nĩ thirikari na maũndũ macio mangĩkwo na na gũtongoria bũrũri ũyũ. Inooro TV kuma rwa Kiamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, Charles. Kuma Kiambu, Laikipia, na gũkũ mũgomo wa atungati a arwaru kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia ya kana, na rĩu ũmũthĩ mararũrũngana taũni-inĩ ya Nanyuki magĩthingata thirikari ya kaunti ya Laikipia gũthikĩrĩria mateta mao. Maugĩte makoretwo makĩaranĩria na arũgamĩrĩri a thirikari ĩno, ĩrĩo yao ndĩkoretwo ĩkĩgĩa na umithio. Na rĩu tũranyitanĩra na mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimu ũrĩa ũrĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Thengiũ mũno. Ndĩ haha nja wa thibitarĩ mũnene wa Nanyuki, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kana kuma hĩndĩ ĩrĩa mũgomo wa atungati a arwaru thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia wakorirwo ũkĩambĩrĩria. No ũyũ nĩ mũgomo ũkuruhanĩtie atungati a arwaru kana nurse na andũ arĩa a laboratory, na makoretwo makinyĩte handũ makaiga mĩro thĩ mũthenya wa ũmũthĩ, makarũrũngana, makauga ciigana nĩ ciigana. Na gũkorwo ngĩaria na amwe ao, makorwo magĩmatwĩra hihi rĩ nĩkĩ kĩmatũmĩte makorwo manyitĩrĩire ũũ atĩ no nginya mũgomo ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Tutaanza na kwa majina yako na utuambie ni nini haswa ambacho kinawakera zaidi kwa yale matakwa ambayo mmeweza. Peter Ndiba, chairman wa wauguzi katika gatuzi la Laikipia. Mwanzo taja nyuma kidogo, tumefanya mkutano na mwajiri siku 2 ambazo zimepita, na hakuna chochote ambacho tuliweza kuzingatia afya ya wananchi ambao wanapiga kura. Mwanzo kulikuwa na interviews 10, 10, advertisement 10 months ago, ambao walikuwa waajiri wale wauguzi walikuwa connected. Walichukua wengine, wakaacha wengine. Hakuna explanations ambayo wametoa kwa nini waliwacha. Kuna BSNs na ECNs na nurses. So tunasema hivi, hawa watu waajiriwe kwa sababu tuliona waliweza kuajiri watu wengi, wengine kutoka nje. Hatuna shida na hiyo, lakini ahadi ilikuwa ni wale walikuwa contracted wote waweze kupewa barua za PNP. Asante sana, tuweze kufikisha hapo tukorwo tukinyitanira na aya nĩ atongoria a nurses mũrarakĩte ũũ mũgakinya haha. Yes. Marĩtwa makwa nĩ Speranza Wambui. Marĩtwa makwa nĩ Speranza Wambui na nĩ ni treasurer wa Kenya National Union of Civil, Kenya National Union of Nurses like county, na gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmĩte tũkinye haha nĩ gũkorwo nĩ tũhenetio for long. Rĩa mũico rĩrĩa twarĩ twathiĩte mũgomo, twathire na tũkĩandĩkanĩra na thirikari ĩno atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe na mamwe ma kũhingia, ũmwe wao ũrĩ kwandĩka arigitani arĩa marĩ na BSN kana arĩa mena degree, arĩa angĩ mena diplomas na arĩa mena certificates. Yes, nĩ makĩoire arĩa marĩ na diplomas, no moire andũ anini gũkĩra arĩa tweranĩire, na andũ arĩa othe matũrĩte marĩ in the system, andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra, makĩrutĩra thirikari ĩno ya Laikipia wĩra na makoretwo marĩ in very illegal contracts, andũ marĩhagwo ũrĩa matabataire kũrĩhwo nĩ SRC, acio nĩo tũugĩte mambe oyo. No ũguo tiguo thirikari ĩno ĩkire. Andũ arĩa angĩ arĩa mekĩte degree marathiĩ na mbere ona kũrutĩra andũ a Laikipia wĩra, na nginya after the governor auga atĩ nĩ akũmandĩka, ndarĩ arahingia ũrĩa augĩte. Ona arĩa angĩ a certificate ona ndarĩ ahingia ũguo. Then nĩ kũrĩ andũ marutĩte wĩra haha mĩaka 12, mĩaka 6, mĩaka 9, na ndarĩ nginya amahe promotions. Nĩkĩo mũthĩ ũyũ andũ mauga nĩ manogete, na nĩ merĩte gavana ti rĩmwe, ti merĩ, ti matatũ, no ndarenda kũmathikĩrĩria. Koguo marĩ ready gũcoka wĩra, bora manengerwo kĩrĩa marenda. Asante sana, na tuko tukirikia na Mũrũgamĩrĩri wa nathi wagĩrĩirwo kũrĩ andũ ũtarora gĩtĩ kĩa arwaru. Guothe Laikipia County, mbere mbere njuge Laikipia nene itũ, tũraikaria gũkũ, tũciarĩirwo gũkũ, koguo tũtungataga andũ aitũ, tũtungataga aciari aitũ, ciana citũ, brothers citũ na sisters aitũ. Ona ithuĩ na ruo rũnene mũno na twende kumĩra bara tũhote gũthoma, tũtungate andũ ũrĩa kwagĩrĩire na kũringana na gĩthomo gitũ. No rĩrĩ, tũrauga ciaigana nĩ ciaigana. Twaumĩrire bara last year, tũkĩhenio, tũgĩtĩkĩra, tũgĩcoka, tũkiumĩra rĩngĩ, tũkĩhenio, tũgĩtĩkĩra, tũgĩcoka maita merĩ, tũkĩandĩkanagĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩahingirio. Ũmũthĩ tũrauga ciaigana igana, na rita rĩrĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũcoka tũtarĩ na kĩndũ guoko. Nĩ irũa rĩa promotion, okorwo nĩ irũa rĩa wĩra neo tũraririkania wega ũrĩhagwo na wega. Wokire ũgĩtũkaĩra hĩndĩ fulani, tũgĩgũthikĩrĩria 2020 na tũgĩgũkunita guoko kũrũgia rũĩ. Gavana warũgire no ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Tũrakwĩra ũrĩ twĩ mũgai wa indo Laikipia, tiga kũgaĩra amwe ũriganĩrwo nĩ arĩa angĩ. Amwe na kũgoma tũrathiĩ rwĩmbo, tũrathimanĩria hamwe, tondũ warathima amwe angĩ kũrĩ mekũrwo na hinya na nĩmorĩtwo nĩ hinya. Gavana tũrore. Atungati aya arwaru maugĩte makauga makorwo magĩthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ nginya hĩndĩ ĩrĩa makaya mao kana mateta mao magakorwo makĩhingio nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Ngetwo gĩthurano gĩgũcokeria mwaro ũyũ. Thengio Githui kuma kũ mwena wa Laikipia. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan augĩte atĩ birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ aici a mahiũ kuma mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo Laikipia ĩraritũhio nĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga mũtitũ-inĩ ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere mwena wa Doldol, Hassan augĩte birigiceni ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kahora nĩamu maabitha a borithi nĩ marageria kũmenyerera aikari acio a mũtitũ. Akiuga gũkinyĩria rĩu nĩ mahonoketie mahiũ 600, makaiyũkia mĩcinga 10 na rithathi 17 kuma kũrĩ ekinaĩ acio. Oho Hassan nĩorĩtie arĩa othe mangĩkorwo na matharaita mũgarũ wa watho mamacokie ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩrutĩte kwaga ũguo thirikari nĩ ĩkũmanyita kĩa hinya. Ng'ombe kwa jumla ambayo, I mean, mifugo ambayo imeibiwa kwa jumla ni 1300, na unaona ya kwamba karibu nusu tumeweza kurejesha. Bunduki 10 imeweza kutwaliwa na serikali na risasi 17 ya aina tofauti tofauti. Ili mpango huu ya usalama iweze kukamilika, ninawaomba wananchi wote ambao wako ndani ya msitu watoke huko katika hiyo msitu kwa kipindi nataka kusema ya kwamba wale wote ambao wako ndani ya msitu watoke mara moja. Vile vile ninawapatia pia nafasi wale wote ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria waweze kusalimisha bila kuwa na tatizo. Wakisalimisha hakutakuwa na hatua itachukuliwa kisheria. Lakini katika kipindi cha siku 7 kama hawajarejesha na wapatane, basi watajilaumu wao wenyewe. Mwiroreri uthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho, kwamba twĩkĩrie wona twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya affinity ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Ndukahenio, huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki, amu noyo dawa nginyaniru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno, na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu hari bobo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life and kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Halo halo my friend, eyo nĩ thimũ yaku ĩ hau, tamba ũmĩoe nguonie nĩ wamĩoya. Good, it's good. Nĩ hũra 0704 000 111. Gũkũ nĩ Fahari Homes Kenya, hũra ũtwarwo broti-inĩ Kĩthioko, ndagĩka 5 kuma Thika Garissa Highway. Gũkũ gũkũrĩte gũkũra 50 by 100 no 160,000 na title deed oka Eastern Bypass 01 Naivas Tamakis third floor room T7. Nĩngũkiuge atĩa? Hanyũka tondũ chelewa chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes nĩtakonyo. Mũtharaba nĩguo rũri rũrĩa Jesũ aamũrire na kwambwo ho igũrũ. Amwe nĩ mamũiguagĩra tha na makona ndabatiĩ gũkua. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa Ngai acagũrĩte nĩgetha tũkahonokio. Mona ta egũtumbũka atakinyĩte rĩambĩro, Simon akĩmũteithia mũtharaba, na nĩkĩo o Jumaa twaraga itigithio 14 cia njĩra ya mũtharaba. Gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mĩthia. Ndĩronire mbica cia ngari rũrenda kũgũrĩre. Rĩu ũrenda kũgũrĩrwo ngari ũrĩkũ? Ndiũĩ nĩkĩ bado ndĩna nganja. Nganja ciake. Ithe nawe ndũĩ ũhũrĩtwo mbara kuma kona ciothe. Nĩ twacokereria tũgakũnyita tũthiĩ na mbere na mohoro. Gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia thirikari nĩguo ĩteng'erie mĩbango ya gũcokia mĩĩrĩ ya Akenya arĩa makuĩrĩire mbara bũrũri-inĩ wa Russia. Makĩaria marĩ Mtwapa kaunti-inĩ ya Kilifi mamenereirie thirikari makiuga wabici ya minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ ĩbatiĩ gũtangĩkĩra na ihenya bamĩrĩ cia arĩa mahutĩtio nĩguo kuona endwa ao kana mĩĩrĩ ya arĩa makuĩrĩire mbara-inĩ nĩ yacoka bũrũri-inĩ. Marĩ gĩikaro-inĩ kĩu morĩtie thirikari ĩhũrane na wongerereku wa macira ma andũ kũũragwo na kũnyitwo mĩgwate. Gĩkundi gĩkĩ kĩroria ũthuthuria wĩkwo harĩ macira marĩa maribotĩtwo. Their parents, the community, have no one to run to who can defend them. The Center for Litigation, that is why we are coming to fight for social justice, accountability. Our leaders are no longer accountable. That they have to push back themselves. And 2024 proved that if citizens rise up and fight for their rights, they are likely to achieve more than if we depend on the legal process. But we will not give up pushing the legal process, but I think we need to Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ athingatĩte mũingĩ kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ. wa SHA nĩguo kũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa ũrigiti rĩrĩa mũndũ ũmwe ekora hatĩka-inĩ ya ndwari. Lenku arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo hĩndĩ ya ũthũrimi wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari yake. Wacuka wa Kĩari rĩ na ũhoro makĩria. Thibitarĩ wa Ole Kasasi, thibitarĩ wa Saikuti, wabici cia ũngania wa marĩhi ma igoti cia Kware na kambuni ya maĩ ya Olisa nĩ imwe cia tabarĩra iria gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aracereire mũthĩ wa ira. Akĩaria na mũingĩ wa matũũra ma Rongai, Lenku aarĩtie bata wa kandi ya SHA hoka nĩ kũmatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Afya ya SHA, ukienda pale bila hiyo bima unalipa, lakini ukienda na bima, bima inakulipia. Tunawasihi mchukue hiyo bima, maisha yako usiweke nayo siasa. Wanasiasa wakikuja tuseme mambo ya kura zetu nini nini na kupigana ni yao, lakini afya yako ni afya yako. Kama gavana yenu, nataka kuwaomba mchunge kupitia bima ya afya, kwa sababu usipokuwa na bima inakulazimu use yako. Ihinda-inĩ rĩu atongoretie kambuni ya maĩ ya Olesa gũkũ akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Kajiado ya rũgongo rĩu nĩmaninĩirwo nyota wa maĩ. Hapo awali kumekuwa na hakuna maji Kajiado North. Mimi na furaha kuwaelezeni sasa Kajiado North zaidi ya 60% ya watu wanapata maji, maji safi, maji mazuri na wanapata kila siku. Tunaona sasa zaidi ya 10,000 cubic meters ama hata zaidi inapatikana kwa sababu ya maji yetu ya ndani kutoka Nairobi, maji inatoka hapa mlima ya Ololaiza, maji inatoka Kiserian Dam, maji inatoka kwenye mabohol ambazo tumeziweka sola ili wananchi wapate maji. Augĩte maya makinyanĩirio kũgerera kũrĩhwo thirĩ marĩa matũrĩte macokete kambuni ĩno na thutha na gũtuĩka mũhĩnga mũnene gũkũ akiuga gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV Ngai Kajiado ya rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ ya matũũra-inĩ tũrahiũka taũni-inĩ ya Doldol gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ aratarĩria, taũni ĩno yambĩrĩirio nĩ rũrĩrĩ kuma bũrũri wa Ethiopia rwĩtagwo Yaku rũrĩa rũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhuka, ĩndĩ rĩu taũni ĩno ĩikaragwo nĩ mũtukanio wa ndũrĩrĩ. Mũtambũrũko-inĩ wa irĩma cia Kurikuri Laikipia ya rũgongo nĩho taũni ya Doldol yambĩrĩirie makĩria ma mĩaka 70 mĩthiru. Yarĩ na ituamba cia maĩ kũrĩa arĩithia mathiaga kũnyuithia mahiũ mao. Kwa Kimasai haitwi Doldol, inaitwa Entontol. Entontol maana yake ni chemishemi, mahali kulikuwa na maji chini, ilikuwa inatoka chini, ambayo ilikuwa kwa wakati huo kulikuwa na hakukuwa na hii mambo ya kiangazi, hii mambo ya climate change. Entontol ilikuwa originally kama pande kama mahali unasikia Mao Narok, Mao. Hii ilikuwa inaitwa Mao na hii inaitwa Entontol. Taũni ĩno ĩrĩ rũgano rwa mwanya nĩ amu atũũri ayo marĩ a kuma bũrũri wa Ethiopia no ĩndĩ makinya Laikipia ya rũgongo makĩingĩrana na rũrĩrĩ rwa Kabi makĩoerera rũthiomi na mĩtugo yao ũũ atĩ gũkinyĩria rĩu arĩa matigĩtwo makĩaria rũthiomi rwa Yaku matikinyĩte 40. Yaku walikuwa ni watu kutoka Ethiopia. They were originally hunters and gatherers. They came and settled in Kokodo forest, where they got assimilated by Laikipia Maasai. The language is dying, though there are some local organization wanajaribu kufanya revival. Taũni ĩno ĩriganĩtie na mũtitũ wa Mũkogodo na ũici wa mahiũ nĩ ũmwe wa thĩna ũgũmagĩra aikari a gũkũ arĩa aingĩ nĩ arĩithia. Pia insecurity ilikuja sababu ya politics. Obviously biashara ikaenda chini. Sasa tulipopata constituency, dola lilikuwa ilienda chini. Haikuamka venye tulikuwa tunatarajia. Ũcenjia wa rĩera nĩ ũgarũrĩte mĩikarĩre ya atũũri a gũkũ na ngũrani cia kĩndũrĩrĩ igacenjia mwĩkĩre wao wa maũndũ. Hapo 80s mimi nilikuwa mdogo sana, 90s Doldol lilikuwa hii kitu inaitwa climate change haikuwa imeaffect. Saa hii Doldol ni semi-arid. Wakati huo Doldol haikuwa inakosa mvua, forest ilikuwa na maua ambayo tulikuwa na asali throughout. Ile season ya mvua ilikuwa inafuatana mwezi wa 9, Disemba kuna mvua. Saa hii unaona climate change, mvua inapatana mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 inakuja El Nino, yani unpredictable. It was a trading center. Watu walikuwa wanauza mifugo siku ya soko. Wananunua chakula, wanapata dawa ya mifugo na dawa ya binadamu. Kwa sasa imebadilika sababu ya climate change, na pia kuna division ya siasa imeleta peace. Ikaweza wa tribe ya Samburu wakafungua soko yao. Soko main soko ya Doldol. Taũni ĩno rĩu nĩ mũciĩ wa makĩria ma ndũrĩrĩ 9 na nĩyo gĩikaro kĩnene kĩa mũnini wa kamishna wa Laikipia ya rũgongo. Administrative wise, Doldol iko Laikipia County, Laikipia sub county, Mukokodo location, Kurikuri sub location. Sisi tunajulikana na ufugaji na unique, tumeweza kuhifadhi lugha ya Yaku kwa hiyo muda wote. Kwa ukweli sisi administratively tulikuwa under colonial, tulikuwa kitu inaitwa division. Tulikuwa under dio wa wazungu. Na hapo ndio tuliona hiyo, umeona hata Doldol ukizunguka na ile matunda. Dio ambayo alikuwa anaitwa Sero alileta hiyo matunda kupanda kwa fence yake. So kwa ile chemchemi ya Doldol ndege zilikula ile mbegu, zinapeleka zinazungusha hiyo matunda. Ndio unaona hiyo matunda imeharibu. So hiyo chemichemi ya Entontol ndio ilifanya hiyo matunda iwe nyingi kila mahali. Githui wa Wairimu, Laikipia. Maabitha a mbirarũ ũnyitanĩri-inĩ na ikundi cia marĩa matũrigicĩirie na mũingĩ nĩ marahanda mĩtĩ gĩthaka-inĩ gĩa thukuru wa Gaicanjirũ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a itemi-inĩ rĩa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joseph Wachira akĩaranĩria na anyiti itemi arĩa me mĩhang'o-inĩ ĩno. Gathoni Wanjihia wi mwena ucio wa studio ngakwamukira na njira njega muno makiria kuma guku mwena wa Gaicanjirũ na guku ni kwanjia o rucini rwa umuthi na mihango minene ya ũhandi wa mĩtĩ ĩgĩtongorio nĩ rũhonge rwa mbirarũ o hamwe na gĩkundi kĩriĩraga marĩa matũrigicĩirie kĩũĩkaine ta Women in Climate Change kana WICO o hamwe na aikari a gũkũ Gaicanjirũ ona kũnyitanĩra na anyiti itemi arĩa me mĩhango-inĩ ĩno mihango ya umuthi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Eunice Njoroge na ndutaga wĩra na gĩkundi gĩa na Kenya Forest Service ta forest conservator, na mũthenya ũmũthĩ nĩ kũhanda mĩtĩ 10,000 ĩrĩ initiative ya KDF na na partners angĩ kinya WICO, the church, the kinya thibitarĩ na ikara haha na kinya ngao a itũra rĩrĩ. Ngatho nyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu waigua gĩtagwo WICO, nĩ ũgũtwĩra WICO nĩ kĩĩkaga na hihi itemi rĩanyu mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Diana Muthoni na ndutaga wĩra kũrĩa mbunge ya Murang'a ndĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa marĩa matũrigicĩirie, na ngacoka ngarũgamĩrĩra gĩkundi gĩtagwo Women in Climate Change Organization. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ tũnyitanĩire na atemi itemi a thirikari kana gĩkundi gĩa KDF. Nĩ mokĩte tũkanyitanĩra nao, nĩ maiguĩte mwito wa kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩ mahotete mĩtĩ ĩno twahanda gũkũ mĩtĩ 10,000 Ĩna mĩtĩ ya mĩrubaine kana mĩtĩ ya kũrigitana, nĩo matũreheire mĩtĩ 10,000 na magacoka magatũrehere o enye, magoka o enyewe kũhanda, na ithuĩ aikari a wiko, aikari a Gaicanjirũ kinya batha na thukuru na ngao tũgoka kũnyitanĩra tũgakĩhanda mĩtĩ ĩyo 10,000. Nĩ gũkena nĩ tondũ ũrĩa tũmeciragia nĩ andũ aitũ na maimĩte icagi citũ, na nĩ andũ marahota kũrora marĩa matũrigicĩirie na mena wendo wa gũkorwo makĩhanda mĩtĩ kũndũ kũingĩ, na nĩ matũkenia nĩ tondũ nĩ marauga harĩa hothe twabatara kũhanda mĩtĩ, onao nĩ amwe atemi a thirikari a kũrora marĩa matũrigicĩirie na magatũhinyĩrĩria ithuothe. To kũhanda nĩ tũrĩũkaga kũrora, nĩ tũugaga mũtitũ nĩ tũkũ adapt tondũ nĩ ũrabatara kũihũrio mĩtĩ nĩ kũndũ kũnene mũno, koguo no tũgũcoka rĩngĩ nao, na nĩgetha twaiga tũikarĩte haha nĩ tũraigua rĩera rĩega nĩ arĩa mahandĩte mĩtĩ ĩno, na nĩ tũrona handũ hothe hena mũtĩ hena mwĩhoko nĩ tondũ nĩ tũrona marĩa matũrigicĩirie nĩ tũroretwo wega. Tũmacokerie ngatho na twaiga tũraria rũthiomi rũmwe, bũrũri nĩ ũmwe, na ũthii wa na mbere nĩ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Rĩngĩ mwahanda mĩthemba ĩrĩkũ? Twahanda mwarubaine, ũcio nĩ mũtĩ wa ndawa, nĩ twahanda mĩtĩ ya ũndũire, nĩ twahanda mĩkindũri, nĩ twahanda mĩtarakwa, nĩyo twahanda mũno nĩ tondũ wa mĩtĩ ĩyo rĩ, kũrĩ ĩyo ĩgacoka ĩthũo mbaũ yaneneha na andũ nĩ magekĩra mbeca mũhuko. Nĩ ngatho ndĩkĩrĩrie na mũikari wa gũkũ Gaicanjirũ na njĩra nguhĩ, itemi rĩanyu hihi ona aya marĩkia gũthiĩ harĩ kũriĩra na kũrangĩra na kũrĩithia mĩtĩ ĩno hihi? Nĩ thengio o rĩngĩ tũracokeria KDF ngatho hamwe na MCA Diana nĩ ũndũ wa initiative ĩno ya gũthondeka marĩa matũrigicĩirie, na ithuĩ ta community ya Gaicanjirũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa rĩera ritũ, na nĩ tũĩ marĩa matũrigicĩirie mathũka ithuĩ no ithuĩ tũcokaga kũumia, na koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ na tũcokerie KDF ngatho nĩ ũndũ wa jukumu ĩyo moete ya gũtũringĩrĩria tũhande mĩtĩ. Nĩ ngatho Gathoni wa Njĩhia na ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Gaicanjirũ ngĩgũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio Joseph Wachira. Tũgĩthiĩ na mbere, mageria ma kũrĩũkia mũtitũ wa Maranga kaunti-inĩ ya Embu nĩ magĩte na umithio thutha wa mĩtĩ ya ũndũire ĩrĩa ĩronanagia ndariri cia kũhuka kwambĩrĩria kũgĩa na riri mwerũ, ũguo gũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi kũgĩa na kana gũteithĩrĩria kũrehe riri kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Njoki wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Mũbango ũyũ wa gũcokereria riri wa mũtitũ wa Maranga kaunti-inĩ ya Embu wambĩrĩirio mwaka wa 2014 nĩ gĩkundi gĩa kũramata mũtitũ ũyũ thutha wa aikari gũtetia ũhũthĩri mũru na gũcinwo makara mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ andũ matoĩkaine, ũguo makĩona nĩ wega moe ikinya rĩa kũũgitĩra. Kwa msitu hii kazi tulianza, tuliingilia kulingana na rekodi ya KFS, tukaona tusikane ndio tuitunze vizuri. Tulianza 2014 ndio KFS tukiwa na watu kishikana kama wananchi, tukiwa tunapata miti almost 10,000 tukapanda toka 2014 up to 2019. Mũbango ũyũ wao wanyitire thing'a mwaka-inĩ wa 2020 thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ gĩkundi kĩa ũhandi wa mĩtĩ wa kĩmabũrũri, na makĩambia kũhanda mĩtĩ 50,000 o kĩmera kĩa mbura. So kutoka hapo 2020 tukapatana na wafadhili wengine IT wanajiita International Trees Foundation, that is ITF. Ndio sasa tukaungana na tukakubali tusikane na wao pia na tuendelee kutunza msitu wetu. Kutoka tusikane na wao tumeanza vikundi huko kwa manyumbani juu msitu wetu haina maji. Tumeweka nurseries kwa mambo moja watu na ingine na moja nikaombea kwa miretongo kwa shule yenye iko karibu nito Kivunguti Primary School. So hiyo ndio iko na miti mingi. Riu aikari maugite ni magunikite kumana na uramati uyu wa mutito na kumateithiriria kimuturire kumana na mawira maria mararuta mutito-ini uyu. Kuma twambĩrĩria wĩra ũyũ wa kũbanda mĩtĩ 2020 nĩ ndeithĩkĩte mũno tondũ nĩ tũrutaga wĩra gũkũ o kĩmera tũgatũgũta tũkahanda mĩtĩ rĩu nĩ tũteithĩkĩte mũno. Tondũ kuma twambĩrĩria gũtheria gĩthaka gĩkĩ nĩ tũrona kinya mbura nĩ yongererekete tondũ mĩtĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkũra wega. Oho maugĩte ũrirũkia wa mũtitũ ũyũ nĩguo warĩ kĩoneki kĩao kĩnene na nĩ mahotete gũgĩkinyanĩria kuona iriũko cia maĩ iria cianiarĩte rĩu nĩ ciambĩtie gũcokereria. Kwa ihinda rĩrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩhandĩte makĩria ma mĩtĩ 300,000 ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie gũcokereria mũtitũ ũyũ wa Maranga. Ũguo kũndũ kũu gwetu yani kũu gĩthaka kĩu gĩetũ nĩ tũbenefitĩte mũno kuo, koguo nĩ tũraigua tũracokia ngatho mũno na no tũkũthiĩ mbere tondũ ta rĩu tũravanda mĩtĩ na kavinda gaka kwanja maratũretere mĩtĩ ĩndĩ ĩrĩa ya mbega sana tondũ mbura ĩkuo ya kwĩgana, koguo nĩ tũraigua twĩ akenu na ni no mbugire mathiĩ na mbere na gũtũteithia ũguo matũtethetie tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũkeneru gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njoki wa Mwangi. Gũthũka gwa barabara ya kuma Gatukuyu gũthiĩ Igamba itũũra-inĩ rĩa Magumu Gatũndũ ya rũgongo nĩ gũkoretwo gũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui na njĩra nene thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩrĩa rĩkoragwo na ũrĩmi mũnene wa matumbĩ, iria na kahũa, na nokuo ithambĩrio rĩa maĩ ma ndemu ya Ndaka-inĩ rĩkoragwo. Thengia ya gũkorwo barabara ĩyo nĩ ya thirikari nene, MCA wa wadi ya Chania Joseph Mwangi wa Kĩbuu manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu kwamba kũmĩta mahiga nĩguo aikari matige gũthĩnĩka. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, bara nyingĩ cithiĩte na mbere na gũthũka na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Gũthũka gwa bara ya kuma Gatukuyu gũthiĩ Igamba itũũra-inĩ rĩa Magumu gwĩcũngĩrĩria aikari gũthĩnĩka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie MCA wa wadi ya Chania Joseph Mwangi wa Kĩbuu kũmĩta mahiga onokorwo ĩrĩ rungu rwa thirikari nene. Bara ĩno andũ nĩ magiĩkĩte mũno kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kura na kuma rĩrĩa yekirwo rami na kũrĩa kĩanda, bara ĩno nĩ yahanire ta yathũka biũ tondũ ndĩrĩ ĩtũkinya maramu tene na tene. Bara ĩno arĩa othe manaingĩra itĩ-inĩ mokaga ĩkarĩmwo ĩgatiganio ũguo. Ona ithuĩ twĩ kaunti no tũmĩthondekangĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩna marima maingĩ mũno, no rĩu haha nĩ harakinyĩte handũ mũndũ wa kuma na rũgongo ndangĩkĩra haha tondũ bara nĩ ĩratinĩkĩte biũ, na mũndũ wa kuma na kĩanda kuma Makwa kwambata kinya Gakũi ndangĩahotete kwambata. Mwangi augĩte kĩhonia gĩkĩ no kĩa ihinda inini kamũira tabarĩra ya kũmĩkĩra rami ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria ĩkinyanĩre. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria na mheshimiwa ũhoro wayo na agagĩtũhe mwĩhoko mũnene mũno ũhoro wa bara ĩno ũrĩa ĩgũthondekwo, no rĩu harĩa hakinyĩte nĩ ũkuona rĩmwe tũngiuga nĩ gweterera kahinda kau tũrerwo andũ matihota gũkorwo makĩhũthĩra bara ĩno tondũ already nĩ thũku biũ na mbura ndĩrakĩrathiĩ na mbere kura. Koguo kuo nĩ tweterere bara ĩyo ĩthondekwo nĩ mheshimiwa Kũrũria, andũ aitũ nĩ megũkorwo makĩumia mũno na nĩ ithuĩ tũgeragĩra bara ĩno tondũ na niĩ mwenyewe ngĩinũka ngeragĩra bara ĩno. Bara ĩno nĩ one of the busiest road ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa Gatũndũ North, tondũ okorwo nĩ ũhoro wa matumbĩ maimana na gũkũ rũgongo mwena wa Ng'ethũ, Gakũi, okorwo nĩ ũhoro wa iria riumana na gũkũ rũgongo. Atwarithia a nduthi na matereba makiuga atĩ mĩtaro ĩrĩa ĩkoretwo itũũra-inĩ rĩa Magumu nĩ ũgwati mũnene na nĩ ĩkoretwo ĩkĩmacũngĩrĩria hathara mahinda kwa mahinda. Haha tũkwamĩte tũgakwama na tũkona mathĩna maingĩ mũno na nĩ twagire mũtũririkani, koguo no tũcokerie mheshimiwa ngatho mũno nĩ tondũ wa kũigua kĩrĩro gitũ. Hena mathiko marĩa haha rũgongo na andũ acio a mathiko nĩ maragiĩkire mũno ndĩ ũmwe tondũ handũ ira hatiragerekaga kwarĩ na mbura na tũracũngagĩrĩrwo kũigĩra thiĩ harĩa kĩanda mambate magũrũ magerete gũkũ mũgũnda-inĩ tũkamakuĩra harĩa igũrũ. Mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ wona yathondekwo magetha mao nĩ megũkorwo na mathogora mega matigage kũgũrwo ũrĩa mburũka cirenda. Koretwo tũkĩgũrĩrwo indo raithi mũno na ũhoro wa iria ũgakorwo naguo nĩ ũragwa bei mũno ona matumbĩ maitũ na tũgakĩona ũhoro ũcio totarĩ mwega, no nĩ tũkũigua mũthĩ tũkĩgoca Ngai nĩ tondũ maũndũ nĩ megũtuĩka ma kwagĩrĩra. Njoke no njũrie na niĩ gavana ũrĩa twĩ nake, gavana kwa andũ aya nĩ maheagwo kĩgĩna kũrĩa Mũrang'a, MC aheagwo mirioni 30 akaiga wĩra ũrĩa ekũrutĩrwo agekĩrwo na agekĩrwo na MC aitũ matiheagwo na kĩ mangĩheo kĩndũ korwo mĩaka ĩyo nĩ maheagwo kĩndũ, Jose akaheo kĩndũ, MC arĩa othe megũkũ makaheo kĩndũ, mama aa tũkinyĩte tiho tũngĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Magumu Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Aikari a icagi cia Kathita ya rũgongo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu nĩ makenereire ũtambia wa thitima thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũikara nduma-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa marũa ma mĩgũnda. Aikari aya maugĩte ũtambia ũyũ nĩ ũmakenetie nĩ gũkorwo nĩ ũmahingũrĩire mĩeke ya mawĩra, mathomo na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao makĩria kĩwonjoria. Oho maugĩte atĩ mweke nĩ ũtũmĩte maiganane na arĩa angĩ arĩa mena thitima na kũmandandũrĩra mĩeke ya gũkinyĩra maũndũ ma kĩrĩu thengia wa ũnyihu wa kĩmũhuko. Kaina bu barasa andu matavitukagira vakatita ni kuringwa na mathiga na ni kuringwa na mathiga na ingi gutemangwa na riu ni turakena muno nundu kinya ciana cietu ni iravota kuthoma utuku na akwa ni business ni tukuvota kwiga wira na tukuvota kuthukuma thitima tweragwo tutingivota kuvewa thitima tondu tutina mataito na riu Ngai no aringire ciama ciake na vau mbere gutiai undu tungiavotire ka wa thitima ti vathi ti Brenda mwana kana kena kuona nya TV ndwe ana thimu guchanji twachanjaga nja lakini kuma twekirwa thitima hiyo mambo zote tuko na zenyewe. Tani riu nina project yakwa ni mwambiru ni muguru mashini ya nguku riu at least riu twina thitima ni tura improve ni turona tutie nja ta tutigetwe nja muno ni ni thirikari. Airetu anini arĩa marĩ na ciana kuma kaunti ya Laikipia nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mathomo ma nenda-inĩ marĩa mekũmahotithia kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo wa kũruta mawĩra ngũrani o marĩ mũciĩ. Mathomo maya marakinyanĩrio kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa ũkuruhanĩtie tabarĩra ya thirikari ya Ajira Digital ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ikundi ici, makĩria ma airĩtu anini 500 kaunti yothe ya Laikipia nĩo mekwamba kũgunĩka na tabarĩra ĩno magĩthomithio ciĩgiĩ mawĩra matiganĩte ma nenda-inĩ hamwe na ũhũthĩri wa thimũ na mathomo ma AI marĩa mangĩhũthĩka kũgĩa na ũmenyo makĩria. We train teenage mothers, who teenage mothers are young ladies who got kids early or early teenage pregnancies as a result, and we train them on design and tailoring. We train them on psychosocial support. This is also to help them mentally in case they had traumatizing birth experiences or their journey to pregnancy was not as you can imagine. And then we also do digital trainings. Like today we are partnering with Ajira Digital, which is an initiative by the government to make sure that young people are able to access the digital space, not only as consumers, but they're able to use it, the equipment they have, which is just a smartphone, to be able to make an income for their lives. Grace Wangari ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Digital Dreams Initiative hamwe na angĩ maugĩte nginyagia rĩu ceceni cia gũthomithanĩria mathomo maya nĩ cithugundĩtwo na arĩa mekũgunĩka marĩa mbere mekũhũthĩka gũthomithia aruna ao matũũra-inĩ kũrĩa maumĩte. Right now jobs are limited. We are talking about around 59% of unemployment today, and also they are saying that out of 100 working people, 65 to 75 of them are dependent. Like, so they have somebody who is dependent on them. So you can imagine, and this means maybe they're earning less than $1 per day, yet they have people who are dependent on them. And on this chunk, young people are the most. So what if we used internet bundles and smartphones or laptops that we have to make an income? I've learned so much that is going to help me in building my career more, because I really want to make this my full-time career, digital marketing and content creation. Yes, and we've learned so many skills that I'd want not only to use myself, but to also share to my peers or some of my friends who are not able to attend this training. Personally benefited from the training, that is the Ajira training. Now I can link my photography with AI to make my work more easier and more faster. And also I can encourage those youths out there to join in the next training, and also to ask Ajira to add more and like more days that we can be doing the training. Kuringana na ruhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, ũhũthĩri wa thimũ cia moko nĩ ũkoretwo ũkĩongerereka oro mũthenya, kuona kũrĩ na makĩria ma thimũ mirioni 43 irahũthĩka, na ũũ nĩ ta kuga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ igana cia bamĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na thimũ cia moko. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Aikari na ahũri biacara kuma mwena wa Kongowea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa nĩmekũgunĩka na ũteithio wa mataro ma kĩwatho thutha wa gĩceceni gĩa kũheana ũtungata wa watho kũhingũrwo mwena ũcio. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩceceni gĩkĩ, Neila Abdalla ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri akĩo augĩte nĩ gĩgũteithĩrĩria aikari gũtaũkwo nĩ maũndũ megiĩ macira marĩa mamagũmagĩra kumana na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa magoti ma macira manini mwena wa Mombasa, makoretwo makĩandĩkithia namba nene ya macira maya, ũndũ ũrĩa maugĩte gĩceceni gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria kũnyihia macira maya na nĩ gĩkũrehe motungata hakuhĩ na mũingĩ, mũno makĩria arĩa matangĩhota gũthiĩ magoti-inĩ gũkinyĩra ihoto ciao. Reality that many traders, especially women, continue to face injustices and lack of support. Disputes go unresolved, rights are violated, and too often justice feels distant, complicated, and out of reach. This hub will change. It's going to bring closer, it's going to bring justice closer to the people. It's going to empower traders with knowledge, strengthen access to justice, and most importantly, it's going to create a safe space where voices can be heard and rights can be defended. Hub ambayo imefunguliwa leo itaweza kusaidia jamii kuweza kupata haki yao. Koti ya Small Claims Court ni koti ambayo inashuka chini hadi kwa jamii kusaidia watu wote. Kama pesa, kama mambo ambayo inakuleta kotini ni shilingi 1 hadi shilingi milioni 1, inaweza kukusaidia kupata haki kwa siku 60. Na ni koti ambayo iko mtandaoni, so hub kama hii itasaidia watu kuweza kuingia kotini kwa mtandao, kuweza kufuatilia kesi zao, kuweza kuingia kotini na kuendeleza kesi zao kotini. Hapa Mombasa County tungekuwa tuna rescue center saizi. Uko wapi kama mwanamke? Hapa Mombasa County kuna nyumba ya wazee ambao kina mama pia wako pale pale. Uko wapi kama mwanamke? We can't have a building put up and it has no ventilation, or another person comes to a building that is a few inches from, and that's what we are seeing. And you ask yourself, we have a building code, and we are actually not respecting the building code. And somehow those buildings have passed through our county governments and got an approval. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Muriaga, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 280 hash. Na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Na rĩu tũmũrĩke iharo-inĩ na timu ya bũrũri ya airĩtu a thĩ wa mĩaka 17 Junior Starlets mathiĩte na mbere kwĩnora rĩrĩ metereirwo nĩ ngucanio yao na Namibia tarĩki 12 mweri ũkĩte wa kana ĩrĩa gwetha mweke wa mbĩtĩka cia World Cup. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ airĩtu aya marateng'erania na mweke ũyũ thutha wa kũremererwo mwaka mũhĩtũku. Marĩa mbere gũtungata macindano ma World Cup mwaka wa 2024 bũrũri-inĩ wa Dominican Republic. Mi na thank to God juu si rahisi kufika hapa national team na hii ni second round. Tumejipanga, mazoezi yako tu poa, tunajua Namibia pia wana train hard, wanaomba Mungu, but pia si tuna train hard na tunaomba Mungu. Si rahisi but tutajikaza sahi hadi tufike World Cup. We have a young squad, a new one because most of our players transitioned to the under 20. So we selected a young team from various parts of the country. Against Namibia, we've not played them before, so this is the first time. We don't know their playing style, so we are preparing ourselves for how best we know we can do, and then we see how it goes, because it's one game at a time. Nacio mbĩtĩka cia golf rungu rwa bengi ya NCBA wikendi ĩno iratonya kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Kenya Railway Golf Club rĩrĩ ikereka rĩa gatandatũ. Nacio cia Amateur Golf Championships igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa golf kĩa Birarũ Kenya Air Force Golf Club. Makĩria ma athaki 130 nĩo maratanywo kwĩyumĩria mwena wa Railway. Athaki magĩthiĩ na mbere kũhenyũkania na mweke wa ikereka rĩa mũthia mũthia-inĩ wa mwaka mũkawa-inĩ wa Karen Country Club. Ngucanio ici igĩthiaga na mbere iria cia gĩtarũ kĩa Afrika cia andũ ethĩ iratirihwo ũmũthĩ mwena wa Windsor kaunti-inĩ ya Kiambu. Na mwiroreri kuma kuu iharo-inĩ hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro na njĩra ya matamo no na ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia.